nafikiri maamuzi ya Mwenyezi Mungu yaliwaelekeza ni wa thiko ya keri ya kambe-ini cia kuhandwa gicua-ini kuyumiria kwiyandikithia ta aikia Munini wa President William Ruto wambiririe mwena wa Likoni. Ruto akirutira mukana aria makoretwo magikuranio na wendia wa ndawa cia kulevya mwena ucio wa gicua-ini. Wale wote ambao wanashiriki biashara ya mihadarati na madawa ya kulevya, mimi nataka niwaambie chuma chao kimotoni. Nende ya mucemanio ya muingi iria thirikari iranĩire kwĩgeta kũhukia ndawa icio to mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ tu no guothe bũrũri-inĩ. Mucemanio iria ningĩ Jubilee yakĩrĩirie kwĩhũrĩra ndebe mwerekero-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Hata wale tunashindana na wao hawana mpango mbadala, ni wale mambo yao ni yale, kitendawili ni ile, sarakasi ni ile tunajua. Ni serikali ambayo inabadilisha hali ya maisha ya wananchi wetu. Kuna miradi ya stima, kuna miradi ya barabara, na sisi Wakwale pia tunatambua tutaweza kufungua hali ya uchumi tunapoendelea kushirikiana na nyinyi. Na atongoria a Jubilee makinyururia mungethaniro ningĩ nĩmorĩtie aikari a gĩcũa-inĩ kwĩyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Kuna watu karibu 100,000 Kwale hii ambao hawajachukua kura. Nyinyi watu wa Kwale, mimi nawaulizeni, mtaenda kuwatafuta wale ambao hawajapata kura? No mwena wa Bomet mucemanio-inĩ wa mbere wa hamwe wa mungethaniro atongoria a NASA makinyururia thirikari. Mucemanio uria maranyururitie mitaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũngũrio nĩ thirikari ica ikuhĩ. Ũtongoria wa mũng'ethanĩro ningĩ ũkĩranĩra no gũthiĩ na mbere kũnyitana o rĩrĩ kĩbarũa kĩnene kĩrĩ gwethanwo kũndũkia bendera ya mũng'ethanĩro wa hamwe. Sisi kama NASA tuna dawa ya kutibu ugonjwa ambayo inadhuru Kenya. Tuna dawa, tunahakika tutatibu yale ugonjwa. National Super Alliance ndio ambayo italeta ukombozi wa kweli Kenya hii. Governor wa Bomet Isaac Ruto rutogoragia chama cha mashinani CCM ari umwe waria mumo mucemanio ucio. Mwandiki munene wake Magia Kanuni Salat na akigiteterithia atĩ kĩama kĩu nĩ kĩranyita mbaru mũrũgamo wa NASA ona thengia mũikarĩri gĩtĩ Gideon Moi kwĩharania na ngwatanĩro ĩyo. This is a meeting we will declare, we will call it the gathering storm. Na huko Mombasa anaongea mambo ya Joho, na mimi niko Bomet hapa naambia mwizi ni nini? Mwizi. Na mimi siwezi tishwa na mwizi. Hamwe na magi mũng'ethanĩro wakĩrĩirie kũregana naguo nĩ hamwe na waki wa ndemu ya Itare na ĩrĩa ĩrĩga gũcũngĩrĩria ndũgamo gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro. Kalonzo Musyoka akiuga atĩ nĩ ekũheana motungata ma wakiri hatarĩ marĩhi kũregana na waki ũcio. But I have decided to give pro bono advice in order to make sure justice is done. Na Itare dam hii cannot be used kudhuru uchumi wa watu wa Rift Valley na bonde lote hili. NASA! Asanteni sana. Mũng'ethanĩro ningĩ ũgĩtetia wandĩkithia wa aikia a kura ũrĩa ũrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka. No atongoria amwe mwahũ-inĩ wa Jubilee nĩ manyũrũrĩtie ngwatanĩro ĩyo ya hamwe na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũiguithaniria mũndũrũkia wa bendera gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mweri ũkĩte. What the leaders in NASA are trying to do is what we have already done. Whether or not they will reach the same stage we have reached, I don't know, but I believe that they are a bit late. Ngwatanĩro ĩyo ĩranĩire kwambĩka mĩcemanio makĩria ica ikuhĩ mĩena-inĩ ĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũreko na Macharia wa Gacuru. Thank you. I think the rains are coming.